Good morning, mwiroreri wa Kameme rucini ruru. Ni thengi muno ni guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ rucini ruru, na tukaya gucokagiria ngatho o rucini ni tondu wa gwitikagira gwakia TV yaku no getikira kwirorera Kameme TV, ugetikira atiri kiratha niyo tabarĩra ĩrĩa ĩrĩ gukagiria na igakumenyithia maundu ũrĩa marathie thĩinĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Twaikara ũguo tukamenya na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũkorwo tũgĩteithĩka atĩa, tukendaniria mĩgũnda, twagwĩtĩra ageni arĩa megũkwandandũra meciria maku, maundu ma gĩthemba kĩu kamũira mũthenya waku ũkĩanjĩrĩirie. Njĩtagwo Ndung'u Mbũrũ gwitũ nĩ rari kũrĩa gĩcagi gĩtagwo Karatina. Twĩ haha na ũrĩa warĩ gavana wakwa gwĩtwo William Kabogo. Thank you very much bwana gavana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka twaranĩrie rũcinĩ rũrũ. Tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩ tondũ siasa nĩ hĩndĩ cihiũhĩtie ngwatĩro ihinda rĩrĩ, andũ makĩgeria gwĩka kĩndũ gĩtagwo opposition. Rĩu ambunge erĩ kuma gĩcigo kĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ maragĩire na ũtiganu wa kĩmĩario kĩng'ang'a-inĩ igũrũ rĩgiĩ kura ya mawoni kana referendum. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria na mũruna wake wa kũrĩa Mathĩra Rigathi Gachagua hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko mwena wa Nyĩrĩ gũkũ erĩ makĩoneka kuoya mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ kana bũrũri nĩ ũbatiĩ gũtabania kura ya mawoni kana aca. Kuria nĩ arahinyĩrĩirie bata wa kura ĩno nĩguo kũhingũra mĩeke mĩingĩ kũrĩ atongoria kuma itũra itiganĩte cia bũrũri thirikari-inĩ, nake Gachagua akĩregana na rĩciria rĩrĩ akiuga atĩ kura ĩno no ĩtabanirio angĩkorwo ĩkũrongoreria kũhũthĩria a Kenya mũrigo. Tũigua ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwaũra wa Gunya kamũira tũwarĩrĩirie. Orĩrĩ atongoria kuma icigo itiganĩte cia bũrũri mathiĩte na mbere kũruta mĩrũgamo yao ĩgiĩ ũhotekeku wa gũtabanio gwa kura ya mawoni. Njĩtũkano ya kĩmĩario nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka ambunge erĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũkũ mĩrũgamo yao ngũrani ĩgiĩ ndeto ĩno ĩrĩ gĩtũmi kĩnene. Mũmbunge wa Gatũndũ South Moses Kuria na mũrunawe wa Mathĩra Rigathi Gachagua makĩgĩa na ũtiganu wa kĩmĩario, kũrĩa Kuria endekithĩtie kũmbwo kwa iturwa makĩria kũhĩtũkĩra kura ya mawoni, ũndũ ũrĩa kũringana na Gachagua gũkorwo arĩ mũrigo mũnene kũrĩ Akenya na ũguo akaregana naguo. Kama tutaenda uchaguzi ingine ya katiba, iletwe katiba ya maana. Kitu tutafanya mtu atoke kwa shamba aende akapiga kura. Lakini isiletwe kitu ya mchezo, kwa sababu watu wamechoka na hii maneno ya kurudi uchaguzi. Hii mambo ya kuwa na rais na makamu wake peke yake, hii Kenya tutashinda vita kila wakati. Wacha tupanue kidogo, tuongeze zingine 3 peke yake. Kwanza itasaidia mwenye atakuwa rais kufanya kazi vizuri. Pia itashikanisha Kenya hii tusikie tuko pamoja. Ado marauga Tuda amechoka, mzigo upungu nolewa uombori aliyomundaingu apochuke wagewili. Mĩario ĩrĩa yayũkĩte ũrĩrĩ ndereti ĩgiĩ gũtabanio gwa kura ya mawoni ĩkoretwo anyitithĩtio thing'a bũrũri-inĩ. Ambunge mũingĩ ũndũ ũmwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ makĩandĩkĩra kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ President Kenyatta na Raila Odinga magĩtarĩria bata wa gũtabanio mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa mwathanĩro bũrũri-inĩ, gĩkĩ akĩoneka arĩ kĩhonia kĩa ngũĩ iria ciĩyumĩragia thutha wa gĩthurano. Kwa hiyo watu wasiogope, tusifanye hii maneno. Na mimi nataka kusema ile kitu ambayo nitasema mwaka ujao, miaka 10, miaka 20, miaka 30. I won't say what I can defend in 30, 40 years time. Let us not do things because of the experiences of the current moment. Agekuru ne akugitira ngari citu cia sienta na probox na boda matige gutagwo gutari gitumi makamehĩtũkio rucini. No angĩkorwo negativa ya gũthondekera mũndũ gĩtĩ, mũrigo wa waitherero kana wathio wongerereke, nĩ mũkwenda kuongererwo mũrigo makambĩgũithio rũci. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũmbunge wa tene na ũrĩa nowe mamawe wa President Uhuru Kenyatta George Mohoho nĩ athingatire mũingĩ kũnyita mbaru ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ wa President Kenyatta na Raila Odinga, akiuga matunda ma ũndũ ũyũ nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ bũrũri. Lakini kuleta wengine sio kusema unafukuza wengine. Kama una mbuzi zako nyumbani na zingine zimepotea, ukienda kuleta hizo ndani, kufunguli wengine waondoke. Na wengine wasifikiri hata chakula itakuwa kidogo kwa sababu wengine wamekuja. Maya magĩthiaga na mbere ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩa maine kĩa Jubilee David Mũrathe
Nĩahinyĩrĩirie mũrũgamo wake wĩgiĩ ũnyiti mbaru wa Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte gũkũ akiuga nĩehotorete gũtigĩrĩra Ruto ndagathurwo 2022. Ikiwa wewe, the constitution says the president cannot run for more than 2 terms, correct? It also says the deputy president cannot run for more than as deputy president, correct? But now they are saying he can run as president. Si wanasema hiyo? Sasa nauliza, kuna kitu inazuia Uhuru kuwa deputy? Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Uguo niguo maundu maragethie na mbere na kwigariura uhoro wigie katiba no uragethie na mbere na kwariririo hena gikundi kiu gitongoretio ni mundu gwitwo David Murathe na kireita Stop Ruto Movement. Maundu macio mothe tukumaniriria haha rucini ruru twina governor wa mbere wa Kiambu County William Kabogo. Kiuria gitu rucini ruru ni atiriri we ni ukuona ta twagiriire gukorwo agikorwo no twike kura ya mawoni ya gucenjia katiba rucini ruru ri ni undu uriku we ungienda ucenjio thiini wa katiba tuhurire thimu twike audit ya katiba tuone ni hamahitia makoragwo mari kana tuone 20% iria twerirwo ati ti njega niri kukuringana na we tondu we niwe wikagia kura. Kifungu mugwanja inya kifungu 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kifungu mugwanja 3-5 mugwanja 8-8 mugwanja 6-6 punguza mzigo na expanded executive. How neho argument is those are two sides of the same coin. Punguza mzigo maraiga tupunguze murigo thirikari besa itige guthie o kuri andu tu system ino iho reke twanjiriria hau twambiririe kuga atiriri ni maraiga punguza mzigo tutinie ite cia ward ni maraiga punguza mzigo tutinie ite cia bunge. We have almost 400 na gutiri ndo mareka haria mariagira twina MCA ngiri igiri agana magana mugwanja ngiri imwe na kindu akonominetwo niguo kuyuria agenda korwo hau niho maraiga tupunguze mzigo niguo besa nyingi cithie maendeleo ithie dawa ithie barabara ithie mae ithie kuhe youth taru jesi ikarete uguo ona kwanyu gicagi na ndaigwa ukirwo ati matikoragwo ku tondu maheirwo wira mayurite kuone uhoro wa maheni na mundu hwaine ndo niki ariria korwo turoiga punguza mzigo besa ici cirutwo haha cithie igateithia nduri ucio ni undu ungi hau niho harerwo audit ya katiba maundu maria mendirwo ti mega 20%. Hena bara waji kwaroiga atia hena bara haha ya andu aya megwitwo nominated. Yes, ni magirire kweherio on all levels of government. Ndiroiga atiriri mahetia maria twekire ma mbere katiba-ini iyo tondu mawoni uretia ni woni wakwa uhoro wa guthii ku balance ati gender no nginya gukorwo kwina 1/3 elective positions hau twagirwo no gwiciria ringi taru bunge ire ni ndarugamirire ya Kiambu county ya Kiambu ite ni 60 ward na gwathurirwo 57 men. So to make 1/3 we had to nominate 28 negetha tuyurie riu twayuria mageke atia. Why do we need color gender in elective positions? No ndo no ithu constitution ino ndo no ithu twathu riu tiguo turakiuga atiriri gucenjia ni hari system ya gucenjia katiba twambe tweherie clause ino ya 2/3 niguo ingeciria on elective positions tuge atiriri ithurano ni ciekwo wathurwo reke guikare uguo kuhana tigai kuongerera andu angi no positions cia kwandikwo ri wira wa kwandikwo wira urekanirwo interview ri ucio thieyo na 50-50 no wega but our public service board maundu ta mauma okwandikwo wewe ikarani wa thirikari wewe ndagitari wewe nathi maundu tu ma kwandikwo mauma tina thina no ndu marekwo methurire hathurwo andu 300 makorwo othe ni atumia wanyita no nginya twikire andu igana rimwe athuri what is the importance of the gender parity issue then you are elective politics? County 47 ni governor ring. Yes. Ni ciahanire tari tribal cocoons. Ukoneka atiriri ni uramenya mundu we Siaya certainly ucio ni mujaruo ni uramenya mundu we Migori ukamenya ucio ni Mugithi ukamenya mundu we Trans Nzoia ugotigwo katiba ya no niguo cihana niguo ciahanire no tigwo ya no ni kuria ndari nitwagire gucinyitithania. Yes, aikorwo katiba ino twenayo ri ino twenayo ni roiga wega angikorwo county uri ehana ndingihota kwirugamirira ri ni hari na kipengele fulani thini wa katiba ya ku allow
county yo ni thirikari nene iranwo ni thirikari nene kana ni hari na opportunity ya igere kunyitana ituike emwe but we are not driven by that need turadrive ithui ni kwenda gukreate ite cia siasa ate gutikanagie na bara tigukiuga tutige ithurano kana tiguo tukagira mikakati guku icagi-ini tukoiga nie nawe ni tuguthii thirikari na no nginya tukorwo na mundu uria mwagithurana niki ni kwiragwo atiriri we wari thirikari-ini ya nusu mukate dare mubuge hede ya nusu mukate tiguo hede wari assistant minister asa ni wari mbere ndi that assistant minister ngoretwo ndi mubuge wa kuhura inegene ni buge wa ku make sure maundu ni marathira magirire hede yo ya thirikari yo ya nusu mukate ri thirikari yo ni ganagwo muno ikerwo atiriri ni arutire wira na njira ria yagirire niyo yaciarire Thika super highway na maundu ma githemba kiu hocio to ando mundu wakugo ni mundu taramenya lero iga ni undu wake gutire hindi thirikari ya nuthu mukate yarehire Thika super highway iyo yari dream na program ya president Kibaki uria gwathire ni kwagia na mugethaniro ucio wa gisiasa na bara na ke Kofi Annan moka na African persons of eminence in Africa moka ni kuiguithania andu na kuga keki gaiwo magayane prime minister akeheo wira wake no tikuga ati program ile yathire na mbere miaka-ini iyo ndiari program ya president Kibaki ati yari ya nuthu mugate implementation niyo yari ya nuthu mugate no program cia thirikari iria Kibaki acetete in his first term eto nuthu mugate no thina wa mugate ndiari ya tamu ya mbere yari ya tamu ya keri ya kunina bara you put things in perspective haya implementation ya maundu ni okoragwo ina thina tiguthondeka plan to ria tuonire haha uhoro wa Nairobi tukiaria uhoro wa traffic guthondeka mitaratara ni very easy no ku implement ona nasi si ugwo wona mitaratara ni yathondekirwo no kumariha niguo thina ni implementation wakiuga ati andukiri ya nusu mukate angikorwo niyo ma implementire ole ndoiga ni atiriri President Kibaki are a very silent president true ni ogani ni wiki thatu utari wa muigua kana kumuona no wera no uraruteka ni urona bypasses iria cithondeketwo ni urona decongestion program ya Nairobi ni urona highway iria cithondeketwo over that time tikuga ati uhoro ucio wagirire muno ni gutuika kwari na nusu mukate uririkane excesses cia thirikari ni nyingi muno ni uhoro wa kugaya itire ucio ni nduradonya atireke tuingihie ite tugaye niguo tutikana roe mabururi maria mangi niguo barutaga wira no tutigire ndeka wada wakire na ciore cia kumenya we mujaru na we mugikuyu ri ciokete guthira dynamics cia ciokete guthira niranyita kamwira tuete thimo dynamics cia siasa cia Kenya uria ikoragwo ihana ri tondu kuma agana itetu tuturaga turuaga o thutha wa githurano ri mahitia meha governor makuga ihireke turore ni hathina ukoragwo ogoro ni kuongerera iturwa o undu umwe na tugithia kunyihanyihia murigo that's one okamwetu aria matura marumireire Raila ri riu tondu thirikari-ini ri o mareka atia what is the benefit ketue thimo Kameme TV hello wasami gicwa-ini kuhana atia ni kwega biu turathiirira wega tukingeithirie mutongoria ucio witu ndageithika riu undu uria nie ingiuga ri wasami uhoro uyu wa kuongerera ite cia prime minister ri ithui ni turithikite na president ite iria ibatie kuongererwo no uhoro wa nyumba 10 acio nio mabatie gwikirwo katiba-ini tondu ucio makoragwo me hakuhe muno na ithui raia nona tau ni twerega kuona muthuri wa nyumba 10 ahuritwo muno na guku kiria muthuri ucio mabatie icio ni kitire turenda ithui ciongererwo icio cia andu athi biu alafu kati ya nyumba 20 nie no njuge nigetha tu anake mone mawira na tumamenye wega ri gukorwo kati ya sikuna nyumba 10 hiyo ni ya wazee kati ya nyumba 20 gukorwo na anake mwanake na muiretu munene na andu acio makorwo makiheo kindu alafu haha handu hangi ngwenda kuhe taarifa mwatuonia hau rucine ya andu a mai kuria mwena wa Kiambu anga kuretwo anga atiai nionete mundu wikiritwo cuma ni guthie bara ya Maram ingihoya muno andu acio mutongoria ucio mena
White governor White to marore andu acio muno mamethere majini uhai mutumia ucio ni omirite muno na bado no marathie na no arata hama ne ekiritwo cuma ni undu wa gukorwo ni agwire na mutungi ni marore andu acio muno na ni mutokenagia muno Kameme TV Mombasa. Thengio muno wa Sami no geithie muno andu wa Mombasa. Ni ngomageithia. Shukran. Aya tuwe thimu Garana. Garana. Kwaro ate. Utire na uru horo waku horo wa Thika. Mwana Thika tikoru. Ni tukikirio kuona tha wa Ngai. Niguo kwendeka. Ukengeithĩrie Mr. Kabago hauga. Ndageithĩka. Ndageithĩka. Ni zoi wako Thika watotigire. Ukwenda kuga atia wa Nyambura? Ni ngwenda kuga ati uhoro wa keriari. Wa? Uhoro wa kwenda kwandĩkithia ati na uhoro ati kuongererwo iturwa ri. Acio ti undu mwega bwana Ndungu. Tondu na andu aria ma nominatirwo meta MCA kana ma seneta na aria angĩ ucio gutiri undu ringi mundu ekaga ma ciongererwo iturwa ingĩ ri ona bado karo thua kwĩgũthiĩ na mbere kũhĩa no menye thua kuno yaitĩrĩrio mũhumo ũcio no kũhĩaga we rĩu ngona hatirĩ bata ona sibatiĩ kũnyihanyihio angĩkorwo ahũthĩrwo nĩ mũrigo tondũ wa mbere kũrĩ handũ yothe rĩ mũrigo ũrathiĩ ũgwereire wa Ngikũ nĩguo ni na mheshimiwa witũ tũkwendete mũno. Asante. Haya, thank you muno Ndung'u wa Nyambura. Na MCA wa gũkũthĩka etagwo Andũrũ rĩ kaĩ ũgũthikagĩrĩria mũno rũcinĩ reke tondũ no tuonanie nawe rĩ nikuhe namba yake twaranĩrie. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Sasa. Haya, Ngura. Ndung'u wa Mbũrũ. Kwana atia Ngura? Kwega mũno gũkũmena wa Thika. Ni tũkarahuka wega ta gũkĩrorera kĩratha. Thank you nĩ ũndũ wa thimũ. Ngĩthĩria mũhecimi wa Kabago. Ndageithĩka. Ni ukwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ Ngura? Mũthenya wa ũmũthĩ. No njuge nĩ manie Kenya harĩa nyonaga ĩrĩ na ũtonga wayo na gĩcigo ũrĩa gĩa Kenya gĩkorwo kĩigana rĩ nĩ tũteng'eraga mũno ndaigua nĩ gũkorwo ĩna atongoria acio mathuragwo yani nĩ tũteng'agĩra mũno tũgegerekania na mabũrũri marĩa mangĩ tikinyĩte hau tondũ ngĩkorwo mũhecimiwa hau mbere nĩ aria wega mũno atĩ ũhoro wĩgiĩ maiganania atĩ tũrenda tũgitĩkĩre tuthandi ona na tũtiramba kũrora mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũhana wĩgiĩ Wanjikũ niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ okorwo nĩ kĩrĩa we kĩigananio kura ya mawoni niĩ nĩ ingĩenda kuga Wanjikũ first ambe acaĩrwo tũtige kwamba gũcaĩra wenyewe kana tuone atĩ nĩ Kenya nĩ tũrenda kũrĩa atĩ iganane na Amerika kana ona nyona ta kũndũ ta Amerika mũndũ ũmwe arũgamagĩrĩra area ĩmwe nene mũno gũkĩra gũkũ gwitũ na mũndũ ararũgamĩrĩra kaĩria ho kanini tu ndingĩenda kuga Wanjikũ ambe arorwo mũno na njĩra njega at least nĩgetha Wanjikũ nake agĩtige gũcaya. Thank you Ngura. Mũhecimiwa nĩ angenia mũno nĩ kũmuona na nĩ atũtigire handũ hega mũno nĩ tũmwendete mũno. Tinda wega. Thank you. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Haya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ na wandĩke message harĩa Kameme TV Kenya kana ũthiĩ page-inĩ yakwa Ndung'u Mbũrũ ũlike page ĩyo ũcoke wandĩke message yaku hau nĩ ngũkorwo ngĩcithoma ũguo tũragĩthiĩ na mbere. BBI tondu BBI niwe hana ta yathiũrũrũka bũrũri wothe ĩgũka na mendekithia ma gũcenjia katiba ni mũtaratara wa kũgirĩrĩria Ruto gũtuĩka president. Ĩyo nonga hihi party ya agenda nonga ndĩroiga ndiũĩ ndiaragia nginya ũndũ itoĩ no mĩario ĩno ĩrario Mbũrũ rĩ ndĩraigua mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ equal or equitable representation. Mundu gwitwo Duale okete bunge na giti na kura 16,000. Kura 16,000 na ithathatũ. Mũmbunge wa Thika ri aingirite kuo na kura 100,000. Na andu acio kura yao haria ni undu ni undu umwe. Korwo maratwira tucenjie katiba at representation haria igataragwo na share one man one vote ni tungirahota ku vote indo nyingi ciuke kuria turi tari warora no area ile igakora ate you know
resources follow people. Ti thaka tuthia gukuria nyeki ni andu. No na ku andu acio 16,000 nduare. Na githweri metagwo huduma kwa jamii. Jamii ni andu. Ku andu acio 16,000 gavana ri. Tungithie direction iyo. Ne Kiboro Isiolo kana Turukana eheo bilioni 14 na Kiambu eheo bilioni 8 cia development. Ni haki kweli na kundu kuri andu ni igana ni 400,000. Haha ni andu milioni 2. Yet kuri mbeca cio ciumaga no hau Kiambu, Nairobi, Mombasa, Naikuru, you know, mbeca korwo turariria katiba icenjio mugaire wa mbeca. Na niho turaiga atiriri mwaka uyu andu matige guteo mayo na maundu maingi ma ugai waite. Twambe twirwo atiriri niri jeshi ikona wira gukoneka wira wa kurutana ti wa kwandikwo ni wira wa kuheo bia makahure biashara urio kumiro imire no imira ni kwandikwo ri onge no mbeca icio itingikinya gicagi angikorwo mugaire wa mbeca ni uria twina kuo riu na nikio igwa mundu ucio wathika roiga atiriri tutige kwamba gwiciria uhoro wa iturwa andu aya meha guku iguru nie na Raila na Uhuru na mundu gwitwo Ruto mutige gwiciria uhoro witu mbere mwiciria uhoro wa Wanjiku jeshi tigenu ikoimira ri nekene ni gukorwo me Kenyans. That is the subject, that is the debate. No debate yo ndiro ni turaiwa mayo haha na kire debate irokera riri hindi ciothe gwakwo githurano ri Raila atuika ni ahotwo ri ni kugiaga bara na tutirenda oguo no twambiria gukiriti gete ni undu wa Raila riri akehera tugacaria gete ninge kia andu ake akorwo na mundu ungi wa kugia ndakuria atiriri ha tutanarikia ndakorwo ndakuria andu aria akoragwo arugamiriire aingire tondu eta na mucemanio no uyuraga kuria ri maroiga atia riu niki amareheire tondu etheini marauga ni maire president maroiga ni amatiganirie na ingangi haria kanani athi agitiga makiruga o we agikatia akihura kona tunginaria atiriri ni riburi ugakorwo wi mwega ati ona kugia na gitigia president you don't care who it is. Do we understand bona governor ithui twita Wanjiku ni amenyaga power hari ekomete tondu ni tu concentrateaga muno na giturwa kia presidency na isi ingi tugakorwo tukimairiria yet nie na ndi journalist ona Uhuru ndingimukinyira katiba yo yugete atiriri haria mbere this is our constitution we give it to ourselves no tutiririkanaga ati ithui tari wagirirwo ni gukorwo kira andu atiriri mutigetikire undu uria wothe president aroiga agire ni gukorwo akiuga iguru ritu tungigwa horo ucio nduratukenia ri no tumire tuwe mathigi na turege biu because sovereign authority is vested on the people. It can be exercised either directly or indirectly by the people or through directly by the people or through their elected leaders. Tungigwa elected leaders matira twikora twagirire ri no tumire na tuge enough is enough. Tohoro yo wa gukorwo na andu acio aingi nominated ucio ni horo tungideal naguo no twarwo bunge ona ndwagirwo no gukorwo ugithie kunene ni referendum nini muno ya kuga gender parity ni kirwo anywhere else on employment no horo wa election tutige gwikira ite special so you cannot then call it an election. Twina constituency nyingi gukira uria turacihitaji. Those are numbers, they can be that is debatable. No tungikoro tari ndie korwo rajuria ria ingependekeza ri ingiuga ward icoke constituency wanyita tutige gukaragwo na ward ward itweke ni constituency. Oh okay. Tari Kiambu for example for lack of a better example Kiambu ina ward 60 na ina constituency cigana 12 12 o constituency irute mundu witagwo ward representative kana member of ward whatever yes athie Kiambu bunge mari 12 riu hawona kenda gwika gender parity ri na macaguritwo othe 12 ri no ana muko nominate wanyita bunge nayo ri mareka hatia thoko andu 300 andu 400 katutangigia na mubunge omwe o county mubunge omwe mutumia na mubunge omwe mundurume handu haria haigire andu 47 times 2 mawakiri maguthi guthondeka ki watho
tigo twiro horo wa development tigo twiro horo wa taru mo bunge ndagirirwo ni gukorwo agika development no ndo mugika campaign niguo mutwikaraga ndiraiga atiriri mo bunge ndari handu taru ni ukona MCAs ayo rona magithondeka bara makiragwo ni maraheana watho ni ugiritie makorwo makihutania na development wira wao ni ku oversight executive governor kiruta wira wake no wathi gicagi ehe ni kuigwa maitu akiuga ehe uyu MCA wa guku ndari bakwekeire agiro ni gukorwe kuria Kiambu assembly agiteta na gicari uria mbeca cia Kiambu ikuhuthirwo representation ni kuga atia tigo kiuga ndungithii gutaxo utari represented. So how do you argument you the main issue of representation is there is no taxation without representation. Haya, kumbuole. Number 2 mundu uyu mwanengera mbeca etagwo governor na executive yake ri. Magucihũthĩra na njĩra ĩrĩkũ. Tarĩu nĩ mũtino mũnene atĩ gũkorwo atĩ governor tuge wa Kirinyaga nĩ ora control assembly ya Kirinyaga. It should be the other way around. Uyu nĩwe waheo mbeca na heo ni procedure. Tarĩu ndaiguire makinegena atĩ Uhuru ndarehete maendeleo angaku thĩinĩ wa Mount Kenya region mbeca nĩcio irehaga maendeleo nĩma igayagĩrwo kuo bunge nĩ makoragwo kuo nĩ bunge kwĩ hĩndĩ Uhuru athiaga kuo kũhĩtũkia aca rĩrĩa arehe budget ĩtarateithia central marega kũgamba nĩkĩ no rĩu ona maroiga maingĩ atĩa na kũrĩa wa matara ũrĩa marĩ aingĩ nĩ mũndũ na kura ĩmwe na ũmwe na okire na 2,000 ũrĩa ũngĩ na 200,000 mundu wena ngiri magana andu ngiri magana meri umenye andu acio othe nio megicagi metereire maendeleo tukiuga uguo governor direction iyo ratutwara ri uguo ni kuga atiriri taru Juja ri for example ri Juja ina gwiciria mweshimiwa wa campaign igirira na kindu ngiri gana riake ona kana ruiru yes 156 wa King'ara ni there is 156,000 voters there. Voters yes peke yake yes assume they which means 8%. population ni na gukira uguo riu ri uguo ni kuga atiriri tungiuga one man one vote ni tugayanie Juja tokinyega yo voice ya mubunge umwe yagio ni gukora ina 156 shares uguo ni kuga atia tigo kiuga ati maendeleo na mbeca ciguka kuringana na wingi wa andu na nikio ndiroiga ati ni mwaka uyu no agutarwo waigwa ni kurataranwo please tengera utarwo tondu money will follow people tucenjie katiba uhoro wa nyamwena ya gushare revenue 45% niyo heagwo population ugakora 10% erahe geographical size ni urecire turukana kuringana atia we mbeca igaitwo 10% kuringana na uria kiria gikinene ri Nairobi igana atia Nairobi yumete haruai igathie haha Ngong Forest niguo ikoima haha Uthiru igakinya haha Mlolongo riu geographical size ya Nairobi ri nikuona keki igana atia kuringana na 10% iyo no neo ina ndwari aingĩ thĩinĩ wa Kenya na mbeca ici ciragayo ri iragayo huduma kwa jamii ya andu aya magateithĩka ri tarĩu gũgĩtuĩka nĩ gũkũheanwo mbeca cia youth cia gwĩka biacara ri tondu andu matingĩandĩkwo gũtirĩ mawĩra Nairobi ĩngĩheo cigana ĩngĩheo kũringana na thaithi yayo kana kũringana na andu hau niho turoiga hau niho tuiyagĩrwo maiyo na nĩ ithuĩ aingĩ arĩa maragio ũrĩa tũraria gĩthoma message cigana ona kuma kũrĩa Facebook kiuria kĩgĩa kwa ni atiriri gavana kamwira tuthomete message icio thaa ici tondu hena discussion ino heated muno ri ya ici turwa naki ni kuhithwo ni kuywo turaiywo maiywo na ni tuhingitwo maitho na discussion ino nigetha tutikage na discussion ya utari wa andu tondu 2009 ni twahenirio 2009 maundu uria twatwaririo ni amarugamirire Andrew Rigale na Oparanya nio marugamirire utari wa nio mari plan na ndiraikara ngirikanagia andu na ndiroigire otho ni ndirona kuri andu maenda gukamana thara wene ndoigire tene o haria Nduberi njiguite president nio kangehituka ngingira na ngiugira hau giuga atiriri ni twatarirwo 2009 na tukeywo mayo menyerera ya andu itu tutikaywo mayo riu tutarwo tucoke campaign ino irekwo ya gucenjia katiba ri tuike campaign ya kuga mbeca itwarwo mashinani angikorwo ministry maundu megie ugima wa mwiri maundu megie ngirigaca maundu mau meri ugirora budget cia miaka 10 mithiru moyaga almost 50% ya budget niranyita maundu mau ni devolved
aikoro moyaga 50% of the budget uguo ni kuga 50% of national budget yagiro ni guthie county-ini mbeca icio cigithii icagi buru it will not matter no president ati kwanyu ni gugutikare maendeleo already mekwanyu tondu mbeca ci kwanyu na haha niho turahingirwo maitho tukambiria kwirwo itura ni tukaroa tutikaroa tugutuna turuaga ikuru turikaga ithurano na njira aspect yegi irarehwo haha nigetha twambe tweherere unjirire kiria gia gucenjia katiba ni boring. It's very boring. Discussion ni tondu riri katiba irariririo guku rugongo no ti haha no kuria gicagire matiraria. Is it really fair ati kuma independence miaka 50 na igana netano ati kwi kundu gutari mai ili hali nituonire horo cio wa mai 2010 tukiona wihoro muru muno andu kwaga mai ati ndungiona mai makuja na mai ni muoyo tugikira katiba-ini wagiriru no gukorwo kwanyu gutire mai ona no tware thirikari igoti-ini because it is a human right. Water is a right. Tuwathikiriria no leure tutirari oguo turathie micemanio kuria kanitha-ini discussion ire igukuthi wega muno ni kurenda katiba ecenjio niguo tuheane ite andu matikanarowe discussion ire ite icio reke guria atiriri riu tondu president ni mugikuyu ri we niri wathirio gikora ngima ni nyinge kwanyu muci tondu ni mugikuyu wane anyihanyihire tondu mungethaniro ni Raila ri na makoragwo mayurite ha Uhuru Park etanari no twaragirwo mugate ni Raila gwake ni tugeciria ri tugaike kino ikore andu ikore tari yuthi eheo mbeca mambirie biashara o muyuthi 10,000 ndakwira nuthu yao ni megutobora aya mate gutobora mekunywa njohire ni makandikwo ni aya bururi ndwakura no debate yo ndiri kuria gicagi debate ya rugongo ni tukirite gite kia prime minister niki monete ni gukwihithirwo twihithirwo. I'm telling you the truth. Discussion ile ajeratire niki kiratu mohoro cio korwo riu niguo radio riu niki hindire turareta gutaro ni gukirietera Raila gite wamu juga Twitter-ini akoria akauga atiriri ni nguona haha hari na kwihithanira aria marauga punguza mzigo oneo murigo uria munene. Correct. Joe Modia ekoria Roiro akauga reducing of counties from 47 to 18, we scrap women rep seat senators and we remove all nominated leaders. Yes. Modo agaguthurwo ni eterere next time. Correct. Geoffrey Gashonjo akauga atiriri Kenya tuko sawa na katiba no thina ni anene aya aitu kwaga kuiganira na kwenda nda ciao muno Wanjiku ni arutirwo wira uria wagiriire. No Uhuru ni arauga ni twagirire ku expand kiria no ni tugwikinya hau. Nie ndirenda kura ya mawoni itafanio ya kweheria iturwa nyingi itare na uteithio kuri Wanjiku ta cia atumia senators nominated ciothe ona deputy governor ni eherio tondu ona Sonko atoire atari cio ni ngoigwa kuria ne mburu kuma kuria ngoigwa thika. Juthufu Gatunge Msafi akauga atiriri rikiratha nie kindu gitagwo nominated kieherio punda amechoka kuria Facebook. Stephen Muikamba wa Njohi nake akauga ingienda icigo cia county cinyihanyihio kuma 47 nginyagia 8 na iturwa imwe cia utetita senator woman rep nominated MCAs ininwo ninge icigo cia ubunge ona cio ni nyihanyihio. Samuel Joroge akauga atiriri ingienda iturwa iria ciongereirwo ciothe cieherio governor senator na woman rep afadhali tuongeze ya prime minister only. Aya thiĩ na mbere na gũtũma message nĩ tũgũcithoma. Andũ makauga atiriri governor ithe ndoramaigua atĩ ona twathiĩ gũtarwo rĩ mbeca no cirie iyuo atĩ ici mbeca mũrauga nĩ cigũka nĩ cikũgaywo ithe icagi-inĩ rĩ andũ makauga atiriri arĩa thikĩrĩirie haha arĩa magĩtũhũragĩra thimũ andũ ingĩ makauga niĩ ndigokĩra rĩngĩ atĩ ũnjĩre atĩ rĩu nyume haha thiĩ ngatarĩrwo gwitũ rari tondu ona ndathie gutarwo mbeca cia heanwo kuu no cire iyu koguo hatiri bata wa guthie gucoka kwanyu nigetha uthio gata tuge atiriri debate yo ni very very healthy ate maroiga indo cia thigiri ni ikuiywo korwo turari uhoro wa gwikira mikakati ciria-ini ate gutuike kuiya mbia cia thirikari ni kindu ke hinya muno ri maundu mau no magire tondu auditor general atwira atiriri 50% ya national budget ithiaga mihuko ya andu. Ndika ni radirikana national budget ya 1.6 trillion.
1.6 trillion, half is 3 trillion. Do. You know, rather miru. No, 1.7 trillion, that is our national budget. Ya Natura 3 trillion nekiga. The target ya serikali. Just look, let's work with last year's figures. Trango kile turero ginya hena deficit. It was one, yes, deficit. Kugo twekera deficit ya miko ni ado. Ndagiro no gukoro na deficit todo reheri. Ndungihuthira kirio tari. Iyo ni management ya resources ya thirikari na kyo njugaga Henry Teach agire no kweherete hari haraka. Twathomeirwo budget governor. Tutigate point hari ya yuma. Okay. Agikorwo nuthu ya mbeca cia thirikari ni bilioni 800 na ithia mihuko ya andũ. Can you imagine 800 billion in the year 2017-18 cithiĩte maendeleo? Mbeca icio ingĩhewa andũ ona bũrũri no acenjia completely, no cigĩrĩte mihuko ya andũ. Celebrities ati muici tarũ ndĩronire DPP akĩnegena ati andũ nĩ marathiĩ igoti-inĩ nĩ marekio. Ngoria atiriri NYS tibe ararekirie arandikire atia hau gatheti 11 aroigeria atia for lack of evidence. No evidence iheanagwo nĩ igoti kana no nĩ DCI na onake ari oho wa gũthũka. Let us strengthen DCI nĩ tuongerere budget ya forensic criminal investigation nĩguo tarĩ wanyitwo mũndũ tarĩ nĩ kuona mũndũ ũranyitirwo agĩthĩnja kanyamu ejera ohirwo na thikũ cio. No aya maiyaga mbeca cia NYS mundu aya atwikaga celebrity wakuwa mbeca na ikonia ugatwika celebrity mundu agathie na akaheana wĩira haria akoiga nie ndathire bengi ndatwarire riera ndathire bengi ngikua milioni magana maigana meri cash ngoria atiriri ono uyu reka investigation ri katangioya milioni 1 aigirire ratiri iguru nguririkania atiriri gavana arore ni mbeca ni kilo cigana milioni 1 milioni 1 na kilo cigana ndioi ne hakuhe kilo 2 kana kilo 2 na nuthu nema milioni magana meri hora maita na kilo 2 ni kilo cigana ni kilo magana maigana ni kilo magana mana mutumia ucio kagurari angikuwa nuthu tani na mugongo na tugatinda guku na no gutheka turatheka we are celebrating them akuwete milioni 52 na ikonia ukaigua mundu ndari kindu akiingira giti kia governor tugeta wa X county ndari kindu ona beturu ya gwikira ngari ndari no mwaka ugithira ena broti thathatũ Nairobi na nyumba ya gorofa nĩoimire buruburu aikaraga kũndũ gũgwĩtwo Karen na Karen nyũmba nĩ milioni magana merĩ mũndũ ũcio aruta ndĩti mũici. We are celebrating thieves. Rĩu ona tũngĩkĩra iturwa cigana na mbeca twĩkĩre cithiĩ icagi-inĩ kana cikare Nairobi nuthu no ĩkaywo. Ukoragwo uri critic umwe munene muno wa deputy president. Ndikoragwo ndi critic wa deputy president, the critic wa issues. Haya. I criticize issues. Issue iria ukoragwo nayo na mundu gwitwo Ruto kurugama atuike president ikoragwo iriku. Ni ndikoragwo na issue nake na hau niho njugaga atiriri ni wega rimwe andu guthikagiriria. Ni ndiri uhoro na ndingira deputy president ndakanarugame. Uri arerwo ni murathe. Ni ndironire ukimutetera. Ni tondu riri he is a human being. Yes. He is a Kenyan. Ni ndithiaga ni undu wa mundu. Ndiroiga atiriri mundu ucio ni qualified. Kwina mikakati ya guceka kana mundu ni qualified. Niguo katigwo. Ndungiuga ndekurugama ti tondu niwe deputy president mainuke na Uhuru. America wanona igana George Bush senior arakuiroro riu ri. Ari deputy vice president. Wanyita. Gutiri gitumi nituo create handles cia kuhingiriria mundu. Reke hingiririe na mitugo yake, ehingiririe na kwaga kuruta wira na nikio nie ndamwirire ni twathire mkakati TNA na URP. No ndukoige ati ithuĩ tugago support tondu ni twetikirire. Tugago support ikorwo ni wirutire no karuta wira no gatuonia yes in you there is a potential good president. Kuringana nawe ri mawoni ma William Kabogori ni akinyite gikiro gia gutongoria bururi uyu hario kanyama no nginya arungaruge maundu niki agirire kurungaruga riu horo toyo wa gutwikaga mundu ne arakirwe na mbeca nyingi ri to nginya kiambere akiumire agitwire mbeca chumaga manyita aikorwo ni biashara ri to check is very easy tariu ndungijira ati kambuni yaku Manu Chandaria ne yakuhe dividend nikio rathio karuta mbeca harambe dividend icio ni ciagire no ko ci recorded thini wa income tax no karihira igoti
wanyita ungikorwo urutite mbeca icio ciothe dividend ri tuthie KRA ni tugukora igoti ria kuria dividend mau nimo maundu maria twagio nuko tukiaria no tutige kuhingiriria mundu ati tondu ni tweciria murathe ni imire ige atiriri mundu turenda kuhingiriria ni undu wa itumi fulani mundu umwe urauga ni hindi amenya uguo mundu umwe urauga ni ahetwo instructions cia kuhingiriria deputy president gutuika president kuhorithania andu ndiramuonire nake Joho yes I told you I don't criticize groups ndinyitaga andu ta ngondu I deal with people individually maundu maria tani kuona mtandao-ini makendeka maundu maingi no riria president mena Joho ri guti mundu raria the president mena Raila ri guti mundu no ni twaikara na Joho ri tukwaga guikara niki building bridges kare yake a cohesive society we have ideas that we can put together tukurie bururi Mount Kenya region ri tuina haraonekana hena guoya wa gukorwo hena vacuum Uhuru ehera. There is no vacuum. It is imaginary. Ni imaginary ya guthondeka we position ni GPS andu mareikira positioning niguo mageciria hihi mari undu makona Uhuru twanengerirwo no na ithu twethondekeire. Correct. Ona riu ni guguka ni tugwithondekera. Ona hau halerwo ati Uhuru ni agatuonia ri. I don't agree with that. Niki? How? Aratuonia niki? Agikorwo tutionirwo ni mundu weri akiriwe turarumirira agikorwo niwe turarumirira thaisi tuga mutongoria witu riu no wira wake wathirari ni tugacagura ungi not necessarily president toginya atuike mugi ena miaka 61 kuratuika he is too young to go home ugo ni kuga ati Obama na igana no ugatakiria Obama na igana ena 57 gai guthukia bururi Uhuru mwenyewe igite atiriri nie ndirenda reke ithondeke liga cinde muthondekere bururi tukona bururi mwega wa ciana citu cia guikara no augire atiriri gavana augire tondu andu maraikara uguo mageciria ati 2022 ndigakorwo na se augire uguo Nyeri oigire andu mereciria ndagakorwo ena kanua ati ndagakorwo ena kaundu ga kuga togo tugikorwo turi aguruki tugeciria ena kanua we ndaririe kuga uguo ri ni kuga atiriri mureciria ndigakorwo ndina influence na njerenge we gavana reke ngwire kura yake ni imwe one true na ni agaikia hari kwenda na no ende gutwira ni kuringana na nie ri ni thimete andu aya no uyu ndirona ta mwega itumi ciakwa ni ici and that is as far as he can go ataki gutwara barotini guikia kura kurane na andu maracamanirie haha uguo Kiambu Road matongoretio ni mundu gwitwo Dennis Waweru na Kembigitura na Maina wa Kamanda watho magatheti ino ya The Star karatathi ka namba 5 ri ino iretwo anti corruption movement in Mount Kenya ina Murathe ina Kamanda ina Peter Kenneth Waweru Dennis anti corruption anti Ruto movement doga anti corruption sorry anti Ruto movement in Mount Kenya ina Murathe niwe urakiugire stop Ruto movement Maina Kamanda nominated wa kuma guku Nairobi Peter Kenneth ina Dennis Waweru uria wa Dagoretti South Martha Karua Mwaura Muthungu wa Ruiru Ephraim Maina senator wa Nyeri Mutahi wa Kagwe uria wari senator wa Nyeri Kang'ata Irungu ni senator wa Murang'a Charles Kibiru ni Kirinyaga senator na Kembigitura uria wari senator wa Kuria Murang'a na maundu ma ngatheti ndo comment na ngatheti moigetio moigire aiko ni marai na mucemania ni njui korai mucemania na ndetetwo mucemania ucio wari no wathire ndirari kuo ndirari korwo wari kuo ni ungiathire ni kwirwa agenda agenda ndio mako invitete matakuhe agenda atiriri leaders a Central Kenya tucemanie hii niguo tugaciraga maundu maitu na ni ndikuona hethe na gucira ndikuona hethe na ato no korwo ni macira na moimire na moige twacira uri debate yo ethie kuria ikaria Central Kenya it is not formed of these people and myself alone nwanyita Central Kenya ona webeho they should ask you your opinion we ureciria atia andu aria me haha theini wa taru group ino ironeka haha aria maratuika mari mucamanio-ini acio ri aingi ao ni aria matari na iturwa cia guthurwo wathikiriria aya angi aria mena iturwa cia guthurwo ri makauga atiriri taru hindi iria kwari na mari na press conference ya Peter Kenneth na Martha Karua mari Serena ugatuika atiriri andu aya ari ni aria mahotirwo marageria gwetha relevance. That is also a point.
etodo relevance is important. Muteti no ria same one. Makorio atiriri inyuĩ tondu ni murari present o. Ndoiga atiriri tarau nieri getigwo ndoigwa ndai na kuranga cigana ngiri mana mere mekendo andu acio wagire gwitia gituo kia mbuni ndu wa building bridges andu acio meha mari okuo tio turakereriria riu reciria andu marakire makoiga kabaka bogoneke na korwo maraiga katiba thondekwo ati gutikana iwo githurano we will be ahead ati andu moiga ni mburu turenda ni mburu megucagura no megucagura mburu macoke maneo mundu mau nimo maundu maria twagire na ni mora yero igatiriri andu no ithu twathurire andu no ithu twathurire debate ni ikio kwiraya oneno ya Central Kenya andu matige gwe shape na ni ukuririkana Central Kenya ikoragwo na maundu maingi muno hindi ya Moi Kenyatta agioka kweherari ni kwari na change katiba movement yale yake ya kugiriria Moi tongoretio ni Charles Jonjo. Yes, na hindi ciothe maundu ma Ngai mathiaga opposite uria mikorera ba. Final question, Governor. Tondu ni warehe na woka wega warehe point yo ya mundu gwitwo ya former president Moi. Yes. Is history repeating itself? Sometimes history repeats itself. Na yecokera ni tugikora haria twekorire. No, history ndicokeraga tondu history is not an object. It is an event. Happening because of certain things. Yes. Ithuĩ twathondeka those things na njĩra ĩrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo history nĩ gwĩcokera. No tũngĩkorwo tũrarora mũndũ ũrĩa tũrarora atuĩke president rĩ tũrenda president wa mũthemba ũrĩkũ ũgũkũria bũrũri wĩ wothe regardless o kũrĩa we oimĩte. Mũndũ gũkorwo andũ othe me comfortable atĩ mũndũ ũyũ nĩ ekũgucia bũrũri ta Kagame for example. Kagame thĩinĩ wa Rwanda. Kagame turned around Rwanda na ni ukuona meguthi magacenjia katiba public demand magacenjia katiba 99.9% mamongerere tamu no kome Rwanda nyumba ihigure murango ndiogerie na haha Karen security ya Rwanda na ni ukuririkana bururi wa ina wici na moragano na maundu maingi muno so ni mundu twagire nuko tukirora Uhuru ni arutite wira to an extent mwaka wake wa riu ni mwaka wa gatandatu arathi. Yes? Yes. Ni mwaka wa mugwanja arathi. Ni arutite wira o ati no twicirie gucenjia katiba tumuongerere tamu kuringana nawe. Ndio igatirire atwacoko haria hakugatirire mundu katiba ya Kenya iroiga 2 terms, a maximum of 2. Urenda gucenjia niki? Why? Kuma America ina miaka magana meri riu ni macenjetie kuongerera mundu tamu ugo horo Governor turiga atiriri reke debate ituike healthy ti andu aria meguku iguru debate icokio tungikuria bururi atia jeshi no yurite gicagire ingiteithika na njira iriku thiini wa bururi witu ingiteithika mahiu mangirehwo gicagi na marehwo na njira ati mundu ndangihota gukua mahiu athie namo mwenyewe ni mathie magateithie nire gugakinya handu tuge atiriri no nginya kilomita 200 every ward ciekirwo rami every year kongekirwo guo katiba-inĩ ri mage gwika uguo ni tuguthie na turehe thina no riu turaria ukaigwa mathire Nyeri micemanio mathire kuria kungi na mararia uhoro wa atiriri ni tucenjie twikire gite gia prime minister kama tangitwira hena mundu menake mareciria ni megukiritira gite kiriku kana atia na ningi kiuria atiriri mundu ucio tono akinya handu etwo ri etwo gugathia atia Danson gitawa njira ngwire atiriri kabogo for running mate 2022 gutire ni handu tangesabu. Thank you. Yes. Thank you no do waguka.